Liver yaku nĩ ĩgũthĩnagia tinda ũkĩnyua iria nĩ gũthecwo nĩyo ũke haha ngũhoere. Atumia arĩa matagĩaga twana haha nĩ ana. Atumia acio no mwĩtĩkie nda no ĩhingũrĩrwo haha nĩ moke haha. Atumia ana mahikĩte no ndekũgĩa nda. Ngai rĩ aratwĩra nĩ ekaga maũndũ manene, nĩ moke haha mekĩrwo maũndũ manene. Nĩ ũthĩnĩkĩte nĩ ihinda inene na nĩ wetĩkia rĩu ihinda nĩ rĩakinya. Rĩu rĩ ndũkĩhandaga kĩmwe tondũ wa rĩngĩ agwa arĩ wiki haha na ndĩratũruta moko ndeno ndeno thĩna ũcio kinya mũico ndaigua hatuĩka kĩndũ arĩ kĩndũ gĩatuĩka ũhoro ũcio nĩ wathira. We aha arĩa atumia matagĩaga twana me mũtiũke mũtiũkange na ihenya tiga gũconoka kwĩrĩ ona ndagwĩta ũhike ũke free ũhike. Okay, acio kama haupataki mtoto wewe tunangojea alafu tumalize. He andũ bahasha rĩu no wakorwo wĩna kĩndũ kĩega no wekĩre bahasha-inĩ. Bahasha nĩ kũhitha mũndũ ahithaga kĩndũ no rĩu kĩngĩkorwo nĩ kĩndũ gĩtaga gũtinda kĩkĩenda kwĩhitha mũndũ endaga kũruta na ndauga nĩ atumia ana rũgama ho tiga gũturia maũndũ nĩ ũkũgĩa kana ũkuongithia kana ta atumia arĩa angĩ nĩ ana meha acio angĩ ndakwĩra atumia metigagĩra kũmenya matirĩ kanaĩ na nĩ mbara cia caitani tiga gwĩtigĩra ũkahaha ũhoe Ngai akũhe mwana thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu na ũhoro ũcio ũkinye mũico. Warũingĩ ena cuba ya maguta haha rĩu muongerere ĩngĩ nĩgetha twathiĩ aite maguta kona ici ciothe tondũ tũihũrĩte maitwo mũrango-inĩ. Andũ moka gũkũ mũndũ akauma augĩte nĩ ndaninĩrwo mathĩna makwa mothe, no ũyũ ti Warũingĩ ũrĩa warĩ wa tene, ũyũ nĩ Warũingĩ ũngĩ ikarĩte mĩaka igana ũtarĩ. Ngai nĩakũiguĩra. Nĩndakũhoera thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu ndenda hingũke ona wakorwo hena maũndũ mangĩ maingĩ marĩtio ndewe hingũke ũgĩe kana kuma ũmũthĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Nĩ ndatigia wandanderi niĩ ndoĩ ndihenagio nĩ mwathani ndahenetie atĩ nĩ ana erĩ nĩo matigara mũtiũke haha ũtegwĩtigĩra nĩgetha Ngai agĩkũringĩra kĩama. Aya reke tũgĩkinyie hau rĩu warũingĩ nĩ ngũgwĩkĩrĩra maguta. Aya ndĩ mũndũ atuaga itua kahora ndũkamake. Ndĩ hatirĩ hĩndĩ Musa erirwo arehe andũ maihũrio roho amwe magaikara mũciĩ na nĩ maihũririo. Ĩni onawe to ũikarĩte mũciĩ ndakumbĩra kũruta mũciĩ nĩgetha maite gũkũ guothe handũ hothe ũkĩhakage andũ nĩgetha matikauge nĩwe ũragũrire mahakĩte. Ndamahoera thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Nĩ kũrĩ mwana wĩ gũkũ ũkoragwo akĩgua akagua ũguo e wiki onake no oke haha ndĩmũhoerie. Na imani ya kwamba Mungu atafanya. Ngai kairĩtu gaka rĩ ndathana kĩama kĩringĩke thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu kiume wethire mwana ũcio ahone. Nĩguo mĩaka igana ndakũigĩrĩra guoko gwaku thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu ndagũtetera mbere ya Ngai eka nawe ũrĩa kwenda kwagĩrĩire kuma ũmũthĩ akũhingũre ndĩo yaku. Amen. Nilikuwa ninauliza wamama wale hawapati watoto hapo na tumemalizia hapo. Sasa ningependa tukuje kwa madhabahu hii tuibariki. Mimi na mke wangu na kanisa letu tumekuletea 100,000 ya kubariki hii madhabahu. Haya, na kuna wachungaji wako hapa, tuwapatie nafasi kwanza wakuje wabariki hii madhabahu ya Bwana. Wachungaji, wachungaji, nimeona wachungaji wengi wana mũrata witũ ndiĩ na wewe nĩwe watigirwo kanitha ũrĩa warĩ na mũndũ ũgwĩtwo nĩ Mwe bishop ukweta Ngai amuhe hinya. Nigetha kanitha ũcio ũgacĩre. Mĩguĩ nĩendekete mũno ndendi no nĩagĩthire ona ihenya. Igĩrĩra kanyamũ gaku haha. Ahunjia ũkai ũkai. Na ndirahoera ahunjia nĩ ũcio ndahoera. Rĩu no no ũkĩigĩre kanyamũ ma Ngai akũrathime na kũhe kĩrĩa wagĩte. Ũkai kuja tu kuja tu tutware. Kuja tu. Kama iko kwa M-Pesa, mchungaji wa Roigi atatupatia M-Pesa baadaye. Nawe iga no gĩtengera kana nĩ handũ hangĩ hangĩ wĩ gũkũ aya kĩgĩa hau ngatho nĩ wa witũ ũyũ pastor. Ngai akũrathime. Indo ici tũraiga haha nĩcio ng'ombe icio twaigua ũhoro wacio. Mũtumia ũyũ Karen kũnyua maguta ma Ngai maingĩ. Nyita. Nĩ ũkũngeithia nĩ ũkĩangeithia na nĩguo ũcio haha nawe nĩ kũhana. Iga haha. Iga hau, iga hau. Atungatĩri othe moke. Na uko na huzuni nyingi, uache huzuni. Mungu ako na wewe. Ika sadaka. Mungu akubariki. Amen. Kwaya nĩ mũkũiga karwĩmbo rĩrĩa rĩrageithia andũ haha andũ matikamboe. Wĩkĩte magerania ndingĩhota gũtarĩria ndingĩhota gũtarĩria ndingĩhota gũtarĩria. Nĩmwe ahunjia inyuĩ. Sasa ni wakati wa kubariki madhabahu hii. Wale wametuona wakiwa nyumbani, tunabariki madhabahu hii ndio ilete we my relative. Huyo ni my close relative. Kai kĩrathimo. Nĩ ũkuona kanitha yakwa ĩrĩ o haha no ndangĩũka agoka haha. Ũmũrore wega. Huyo ni very close relative wa my uncle. Mother ya my mom. Ndingĩhota gũtarĩria. Wachungaji kuna wengine, kuna wahubiri wengine wacoke gũthĩnĩka wĩ mena. Asante. Neno ni kwa We, unajua sasa hivyo mmekaa warembo sana. Watu wote wanajua hapa pesa ziko pande hiyo. Mwena kĩndũ? Rehe kabasha kamwe, mũtikarehe tũingĩ kamwe tu. Inyuothe mwĩkĩre hamwe. To mwĩ hamwe. Mwĩkĩre namba-inĩ ĩmwe.